Wanjiru. Ya kuna Mungu kama wewe. Yes. There is no God like you. Na ndio tunakudansia na ndagwa na dasi nyingi hau ile to mareto itaranyita we. Kero ne ya Kenya. Yes. Ya todo kodu ne kodu gokereke. Dasi cia Tyro ciakuo. Na mastyro. Maukenira ngai Dodo. Maumaga every other time. No rake ngai aguo kuinirwo ta ngai. Ngiruka keinira ngai. Ta mwena boko yoyo. Raugo ni gĩũkĩrĩra tarĩ ngai ũraindĩra ĩndũ wakĩire rĩu ningĩ ta wĩna ũthĩ mũingĩ ũthĩ rĩu mũndũ mũingĩ nĩ hakikenda wagĩkĩna ũrĩa gũkĩagĩrĩire tondũ nĩ ũkoraga ningĩ especially ta rĩu ũngĩthiĩ kanitha imwe ta kanitha ici koragwo cia mũmbũro cia here and there nĩ ũkoraga kuo andũ nĩ marĩaga rwĩmbo proper nginya ũrĩa mũtungatĩri we mwene konaga arehiũria ũguo nguo ikenda gwĩka atĩa kuohoka wamũria kaga nĩ ngai arainĩra nĩ ngai ndĩrandancĩra rĩu agĩcoka akĩingĩra kanitha ici citũ-rĩ gũikara thĩ na gũturia maru reke tuge aikara thĩ na gũturia maru kũu no anga kwaya master mwĩtĩkĩrie gũkorwo agĩko kũu no we mwĩtĩkĩrie kana inyuĩ kũina moguo mwena ũyũ kahora tũinũkaga ũrĩa tũkire no sweat na kå ingä niä kanitha itå korwo niä heki nä ona kä go ndiguaga gwitå nä kä goco kwanza kä goco team ä koragwo rä mwangi takä that moment ona moragia narä ko ona må hunjia no age kå hunjia o marä rwä mbo kä goco mainå ke mambä rä ria na mwathani Jehova mwathani kuma nyĩmbo iria cia mũndũ gwĩtwo ngaruia mũcibi ciũkĩte gũka ĩtondũ twanagĩthiĩ kanitha icio nginya ũkĩrigagwo kana nĩwe mũnyitanu nĩ ũrĩa ũrona andũ makĩnogora kũu makĩina we warũga nyĩmbo igĩrĩ mũkerwo ikinya rĩu ũrĩa harĩa mbere amwĩra nginya ũrĩa mũgũkinya na mũgĩka ũkorwo ũndũ ũcio nĩ wakũritũhĩra mũno warũga nyĩmbo igĩrĩ nĩ ũguo horo ũgeka atĩa ũgathigina ũkaruta kaciba nao marĩ o sawa wacoka thikĩrĩria rĩu kĩrumbera kĩrĩa gĩa gĩũka ũkamenya ti itherũ igongona nĩ rĩeka atĩa nĩ rĩamũkĩrwo rĩu ũrugarĩ ũrĩa wagĩa kanitha-inĩ ũcio ndagĩka icio na nĩ mekũina ona 2 hours cia kũgoca kũgoca gũtheri ũgacoka ũgakorwo mũhunjia nake athiĩ harĩa kũrũgama akũhunjia rĩngĩ ndagĩka 10 ndagĩka 20 ndiũĩ kana andũ nĩmamenya ningĩ ona nĩ kũrĩ ahunjia makoragwo nĩo ene kĩgoco no matongoragia kĩgoco ona akĩhunjia kũu thĩinĩ kĩrĩa arahunjia mostly na nyĩmbo na akĩmũkĩragia mwambe mũine rũu atĩ ona mũini wa rwĩmbo nĩ arainire aroiga akagũthithia mũhongera mũkĩina rũu kũndũ twathiĩte gũkũ tũkere-rĩ gũkũ tũkere na arĩ keca ya kũrũgia mwaka ĩkĩra ngua ingĩina tu na kanua itekũrũga ndĩekũigua wena ngai arĩ akĩgoco koguo ũkaina gũikoka atakĩrĩ handũ handĩkĩtwo ararĩa mũrũgarũgo ararĩa kũrũgarũga kana ararĩa kĩgoco kũmũinĩra ta Daudi nguo cio hoke gũtirĩ mũndũ warĩ ho gũtirĩ mũndũ na evidence ĩyo gũtirĩ mũndũ akĩrĩkĩrĩkana ũgĩtwĩraga kĩrĩa gĩatũmire cionge ndũrĩ kwaga kuohwo wega na mĩcibiri yagĩũkire na mĩcibiri gwĩkĩrĩ kuo mĩcibiri gwĩkuo he kanitha ndĩrakwĩra ũthiaga ũkona hatirĩ ũndũ ũngĩ kanitha ũcio ndũrĩ ũndũ ũngĩ especially ciwonaga na gũkũ ciĩtiranĩtie na marigũ na rĩtwa rĩa kanitha ĩyo ona rĩna ndemo ĩramĩci tondũ mwandĩki ũrĩa wandĩkire hau-rĩ ona pastor na rĩagerĩa ũkoraga nĩgĩkĩandĩkirwo hau kũu reke ngwĩre ndarama yoywo ndarama ona nĩ ũiguaga kĩgoco ciũkaga ithiĩte mũcibi
2.5 hours. Yes. Na haria marikarira thi. Gutiri utari kati aromboka ndogo. Guthigina. Ni guthigina kuria mundu andu acio mathiginite. No riu na ni marigo wethi na akuniki. Ati we urahura ati no. Akaga, okay, toinere Ngai, dance for the Lord, dance for the Lord. We urahura. Makamenya ni mbia irakugia. We uria kuria ikuma cia. Mbeca irakugia we. Eiro. Rira maundu mai. Oya moko iguru, iria nini. Riu reheo, hura ruhi. We uri wa. No menya kanitha icio no icio macokaga ni magoka makaingira nyamu itagwa ngaki. Riu nigetha muke muhoe. Worship. Riu worship. Kaingira worship riu mugathie riu ri hinda ria kuruta ngacifo. Riu ha worship ni ruta ngacifo nigetha wigirie thigino na aria magukirikira muno marire mamegirie maithori. Riu magicoka makihoya tugithikagiriria. Kimago kaiga atiriri. Ora onokoro twina thina ucio acio urahuha miruri. Tondu mundu aririra marake thukuru uri otari aririra nginya mbia cia basari ciume ukirite hau we manyete kuhoera ngoro era mwathani kaundu ikamaitho era mwathani kaundu ati muririre ni ihinda etia kiu uturaga weriragiria roho mutheru ni aracera guko nĩ ihinda ukaigua ungiharia muico ria arahoera murume ukamenya kuu gwakanite thandi mararira ukarigua atiriri riu akirira riu ningi egwikaga ati akurugaruga akinaga niwe unjikite umwathani ukarigua ati kare andu macenjagia na ihenya ati aya kawacenjagia na riu ati aya ina niwe unjikite umwathani gukwambararia acoka riu thaiciri kwakirwo etia mwathani kiu inaki kwaikuruka tiga wari mwana wakwa wona mundu ucio niambiriria riu gucoka stairu ingi oka athiite uguo riu kwerwo wineane he mwathani reke Jehova Ngai akuigue mwite riu roho wa Ngai ni uracera thiini wa giikaro giki mwaririe riu ni ihinda ria kwaria nake ona aruta ngacibũ maithori ukaigua riu arahoera murume mucenjie Ngai mugarure Jehova gutiri undu utangika na hinya iguru wa mathina mo hoya turuma muno na ngurire mundu ndathikagiriria mahoya macio giki atia gika atia ila ukagogitana ukagokihoya tariu ogitana atia inegene-ini we gwitana atia ndui maundu mamwe utari utakurite na maundu mamenyete ndungihota ndirakwira let me tell you nona tungiuma haha nie nawe na muthoni tuthie kanitha-ini umwe wa icio gukihoyo tungikorwo tugithikiriria turi atatu tungikorwo tugithikiriria kanitha cio mena mathina maingĩ ukiuma gukaiga atiriri kai na niguo twaria kigoco twaruga mathaa meri non-stop acoka riu kaigua ira Ngai kaundu kaira Ngai rira Ngai we wambaga gutuika surprised mundu ambaga gutuika surprised karigua atiri kamaranirira kana makwa mundu akuhoya kivyake riu uria wina microphone hari uratongoria ri eno uria arauga areta Ngai nigetha arathime bururi yake hau akiaria niaraiguika riu ni andu othe no riu oya ngiona mundu nake no arahoyaniriire nawe wi hau na wi muki ndukwamba kuoya raini akiroguo kwamba guthikiriria uigue kiria metagia wineane wambe urore metage naginya ujogo metia muno thikiriria ukiguerera ko tondu ukiri mugeni athikiriria ndurabatara guthikiriria andu 10 urabatara andu 3 ukamenya kanitha ucio thina waguo ni kwaga mbia
mathina mao mothe nĩ mambia aya